Rabbana walakal hamd. Etekia dini ya Gĩithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ manyitanĩire na thĩ ng'ima gũkũngũĩra mũthĩ wa Eid al-Adha. Makiroka mĩthigiti-inĩ ĩtiganĩte na iwanja-inĩ. Na kayo kamwe manjĩrĩria mahoya o ta mũtugo na gũthoma icunjĩ cia Quran. Thigũkũ ĩno ya Eid al-Adha ĩkoragwo ĩrĩ kĩririkano kĩa igongona rĩa njino rĩrĩa mũnabii Ibrahim arutire na oho wĩnyihia wake wa gwathĩkĩra Allah ũrĩa wamwathĩte arute mwana wake wa mũmwe Ismail igongona-inĩ rĩa njino, mambura marĩa makũngũagĩrwo thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio na njĩra ya gũthĩnja oro hamwe na kũruga irio mĩthemba ĩtiganĩte. Magĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ etĩkia ndini ya Gĩithĩramu morĩtie aruna gũtanahĩra Akenya othe na gĩa kũrĩa oro hamwe na wendo ũtarĩ na gĩthimi gũtekũmakania dini kana kabila ciao. Umuhimu ya Eid ni kuchinja ili wale hawajabahatika miongoni mwa jamii siku ya leo pia wafurahie. Kwa wale mfurahishe, kwa wale ambao wajiwezi, majirani yenu bila kuangalia dini, mupitie wale wagonjwa na muombe wale ambao wameenda mbele yetu. Tuwashirikiane na mtu akichinja tuhakikishe kwamba tunagawanya nyama kutoka kwa Muislamu mpaka ambaye sio Muislamu, maadamu yuko karibu na wewe umpate nyama naye afurahie. Ona gũtuĩka mambura nĩ njono, etĩkia ya maugĩte ma mwaka ũyũ mena ngũrani kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, amwe makĩremwo nĩ gũthĩnja ta ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo wao, rĩu magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ĩthondeke maũndũ. Maisha hapa Kenya yamepanda. Kuna watu walikuwa kichinja mbuzi 10, 20 kila mwaka, lakini angalia hakuweza kuchinja kwa sababu ya maisha yamepanda. Sasa kwa sababu sheria imeturuhusu sisi, tunaweza tukashirikiana katika mnyama mmoja. Na sisi leo ni siku ya kusherehekea, kama hatuna nyama, huwezi kusherehekea kwa mchicha, huwezi kusherehekea kwa sukuma. Mwena-inĩ wake Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akĩnyitanĩra na etĩkia a Nairobi acambicũrĩte mambura maya na kwerekeria mĩguĩ mĩrũrũ kũrĩ President wa kana Uhuru Kenyatta ũrĩa augĩte ena njama ya gũthoga thayũ wa bũrũri kuona nĩ aremirwo nĩ wĩra. I was wondering, the former president is calling for unity and is addressing his party, the Jubilee Party. At the same time, he is speaking in his mother tongue. Go and rest. You are entitled to your opinion. Don't remind us about 2007. Duale oho no ateteire mĩario ya mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa UDA Hassan Omar Hassan, akiuga Omar nĩ kanua karaterethire na abatie kũrekerwo kuona nĩ arĩkĩtie kũhoya mũhera mũgarũ na mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũkoretwo akĩaria mĩario o teyo ategũkĩrĩrwo. Lakini na vile Hassan Omar anaandamwa. Why can't you compare Hassan Omar? What he said was not right. But why can't you compare with what every day Rigathĩ Gachagua says? Every day. Lakini Hassan Omar kidogo akateleza. Na kuteleza si kuanguka, akateleza. Dunia mzima inasema Hassan Omar. Etĩkia oho moete kanya gaka kũhoera bũrũri makĩria rĩrĩ werekeire gĩthurano-inĩ, magĩikia rĩtana rĩa kũiga thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano, no wa mũthingi nĩ kũmanĩrĩria ona thengia wa mĩrurumo ya kĩũteti ĩrĩa ĩrathamaka guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.